Ukora gatire tutanambiriria. Gutire kindu kirakaragia mundu. Especially mundurume. Yes. Na mundu urakirera. Ni mundu ina family. Akihurirwo gathimu. Ni gitonga gakiro rucio roketene. Tondu handu tugeka atia. Tugathonga. Ni turakimenya hakiri na kamutu. O gakiroka gatene. No titene ucio munene. By 6 ugakorwo wingiti. Wakariga geti ginya thaa cigana. Ija ginya thaa 4. Na ndihingurwo. Muborithi wa kihingo-ini wa mwira ni ureretwo uke ni gitonga gakura aca ni gitina njira kwi mundu tawe oroka. So you are a stranger. Kamura aca thio muhurire agakwira ndana njira. Wewe stranger. Wewe stranger. Undu ucio ni urakaragia mundu muno. Muno na riwe kuhingurire atene. Ni ningi riu naguo ri gwikagwo mundu tocio wekagwo uguo tondu nake ri no uguo. Oru gikijira ni ndoke hau hakwa. Naga na ndio kuhingurire tene gatiga. Atari njira na kiratu. Na no hwaini ucio. Wamba gatiga hara tukutwa kubathi. No kone kamuringa wena kwatigana wa gatheria. Arafu no gakahura spray. Murata wakwa. Ndakwira reke ngwi. Ekona ngari njiru. Ano ngari njiru ni commanding. Yes. Amehaka nginya maguta. Aremis. Good. Murosi tukwenda riri. Tumhaka kero roketeni. Tumhaka muhero iboro ya kwira weta gwotiriri. Uge wama. Tondu uge we murio. Uge we murio. Weta uge murio uke tondu ni mwega. Taina reboru. Muru wakwa kire uke tondu ni mwega. Urume mururu waguo camirwo ni murio. Kimenye uge uria wa mane guo camaga. Na kirigiriro giaku ni gikahinga. Ni ugakorwo thutha mwega wa korona uge wa ma. Ciugo icio ri ni njiganu. Umwirite ciugo icio ri. Ni agikorwo na thutha mwega no ti wa mwiri ni matuku-ini make ma thutha. Woko ni mitambo-ini ya nikio kiiga. Karibu sana my friend. Thank you. Thank you. Kana Patrick. Kabisa. Ni tondu wa guka. Urigwe mucii. Guku tugathagiriria Ngai. Tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu. Na ndokoragwo ahana mundu wa thi. Atumaga kuria, atumaga kwaria, atumaga kuhutwo, atumaga kuhunu. Ano utumaga guturwo muoyo. Ni atumaga okuo. Yes. Ngitiguo. Obire iguru na thi na thiku ithathatu ya mugwanja akihuruka. Arutaga mai higa-ini. Ciana ciake ikanywa ikarira ni gukena. Ni tondu etagwo Ngai. We murori wa mitambo ya nikio kiigaga. Ngai twakurathime muno uthiaga channel-ini ino itu ugatushare ugaturaikira ugatusubscribe ona ugatuhinyira ngengere ya notification bell. Ngai twakurathime muno eyo ti kawaida kuhinya ritwa riu ria subscribe. Nditugo? Yes. Nikoragwo ri subscribe. Ugenda kumenya no wa subscribe no ginya D yongerere haria. Subscribed. Kando mera mundu horo waku nikio kiigaga. Go subscribe agira o muthenya. Subscription ni rita rimwe. Oge ira kene wa hinyuko. Rekera. Viewing ni oge view o muthenya. Nitoga ukirimisha error no ya kama menyo. So Ngai witu amurathime muno gwenda Kongowea kana kabisa. Ndimwitaga mwarimu ni. Yes. Akugeithie wona arikia gukugeithia. Ndagite kaundu aturehera. Kabisa. Oda ikashiga nona. Na Ngai witu ni ukurathime. Ndagita ri nyingi. Karibu sana my brother. Thank you so much. Good to see you, man. Yes, good to see you. Any. Ona muthenya uria gwera niguo Ngai athondekire. It is true. And we shall be glad. Yes. And be joyful. This is the big day. In this day. This is the day. Kabisa. Ndokeke geithie. Yes. Mwiroreri wa witu kama kawaida. Yes. Na ruthiomi ruria ruri rwakwa. Ruri rwaku. Ruri rwaku rwa Uswahili. Kabisa. Yes. Hali. Yeni. Nikadole murore. Murore. Mpenzi mtazamaji na hali kadhalika msikilizaji wetu popote pale ulipo na kusabahi hujambo. Langu jina ni Mtabaji Galacha aliye na tajiriba kubwa Kongowea Mswahili Galacha, na nina furaha mpwito tajiriba kwa ajili ya kukaribishwa katika meza hii ya kipindi hiki cha tajiriba nikokeiga mwenye tajiriba kubwa, mwenye tajiriba Mtabaji Galacha.
kabisa kiu ni githweri riu halisi endo githweri halisi ni sanifu ni sanifu kila getagwo the sanifu Kiswahili sanifu yes kilicho katika wewe wathi secondary hii secondary na gathi nginya college wathi nginya college yes ni ndakinyite form 6 riu mahinda manyu bati akire mau weheretie 4 Nagathurire ke kwire ke guthaka na 6 ya hindi yo we to ndikiri nyenje ona ni wonaga ndiri timutike kirathi kimwe na maina na muhiko arohuruka uhoro na design arohuruka na design yes ando form 6 ana na form 6 ya asia ando asia matiari itheru mai maga form 6 mathite gutuika limo secondary yani pana cheza na watu so ngaikena muno makeria tondu wa kunyita ugeni thiini wa mutambo wa nikio keigaga na haja tugathagiriria ngai na again tukahanega tugatigirira ati kaundu karia giatwikirite thiini witu ri ni twa share na eroreria ya na thikiriria matuthikagiriria na nigetha gatakati ni ka mundu wa maigi twaragia ri hatiagaga o kiugo kimwe kana igiri mundu ucio angihota guciigaira very true neguo na kunde ndatiriri muthenya wa muthi ndira twari uhoro wa mundu tondu head wajirite atiriri ati thino muturithio uyu ri gicunji kia 99 kia mundu ni spiritual ni head wajirite ugu ni spiritual ati bera mundu mekikite in the physical yes mako mekikite already the spiritual yes tondu na mundu we mwenyewe ni spiritual tondu heria gigire ati gagitumbe mundu anatari thui aicoka kio momba eri mundu murume na mundu wanja kuone koguo ri area ayo ari spiritual creation tondu matiere na body no hindi yo mabire spiritual yes beho amobire spiritual actually amobire in his mind ranyita amobire in his mind then koguo muturo wa mundu ri ni spiritual most of the times na koguo ri ni wega agikorwo muturura muri spiritual waikara ukiroraga githimi giaku as far as spiritual study point is concerned we have spiritual tell you how financially spiritually we have spiritually either way ukana yes either way ukana uri how spiritually mature or knowledge kana ina ugima waku wa mwiri kirohori ndio kigo kiuri ugima waku wa mwiri wa kirohori mundu wa kirohori good mundu wa kirohori ohana atia nenda mundu atagwithima ri omwethu gura twari uhoro wa andu atatu as far as spiritual study point is concerned andu acio tatu ana maratuthikiriria nime mundu erora ni kumenya hari ari no muthe tondu wa time tukwari uhoro andu aya eri tu tugoka tulikie no cio wa gatatu ni tondu wa time yes na koguo muthe wa muthe ri nda twari uhoro wa he mundu wetagwo the natural man all right tuina natural man ri tuina mundu gwetagwo the carnal man na tuina the spiritual man ndigana ando atatu turari horo as far as carnal man exactly spiritual man carnal man kwina the natural man the spiritual man the carnal man yes na the spiritual man yes nombe tukwari horo wa the natural man na carnal man yes na tukumaria in brief tondu ni horo muingi na murikiru na tutigata kurikia wothe tukwario ondu muhuthu tu ngetha mundu amenya haria ari yes hindi yo gitoka tukario mundu uretwo the spiritual man yes na koguo ri niga tukambiriria ri tigatori horo wa mundu cito wetagwo the ninde higura ifuku riaku higura ifuku ria ngai natural man twari horo wa natural man yes natural man ri andikitwo the ifuku ria marwa ma mbere mamuthure Paulo kuria Korintho wa keri muhari wa 14 yes muhari wa 14 Korintho wa keri yes Korintho wa mbere first Corinthians ndia kirigo ndakora nikina ira ndari yakoto nikyo ukinyoro wa kyo muno na njira ndikiru Korintho wa mbere ndiri na 14 Korintho wa mbere ni wa mbere 14 wa keri Korintho wa mbere
chapter 2 yuranyita chapter 2 chapter 2 and verse number 14. Really kiuga Korinitho wa mbere 1 Corinthians yes chapter 2 14 irauga atiriri mundu uria utari na roho ndangihota kwamukira iheo iria iheanagwo ni roho wa Ngai. Yes. Mundu ta ucio ndangihota gutaukirwo ni uhoro wa iheo icio na kuriwe ucio ni urimu ni tondu fata wacio no umenyekire na njira ya kiroho. Yes. Ati mundu uria utari na roho wa Ngai ndangihota kwa thini wake ndangiamukira maundu iheo kana iheo iliheanagwo ni roho wa Ngai. Exactly. Hariwe maundu macio ma kiroho hariwe ukoragwo uri urimu. It is foolishness to them, it is foolishness. Yes. All right. Yes. Ogumba kulia King James, the same verse King James you got it for the natural man. That's a natural man. Yes. A natural man iri ni mundu rotari in the spirit of God. Uri kugatire mundu ucio ni mundu the moment you get born again hediria wetikirie Kristo no githio otakona kio muthe kambuzi niretikira mwathani ni goda kuhonoka. Immediately you receive the spirit of God. Yes. Yes. You receive the spirit of God. Yes. So the opposite of it ni kugatiriri. The before wambukirite the spirit of God wari natural man. Koko in simple terms natural man ni mundu wa kawaida. Twite mundu wa kawaida. Ni mundu riri ti muhonoku. Ndari etikira Kristo. Ndari Kristo thina wake. Mundu twitagwo the natural man. Ndari undu atangika. Mundu tu natural man iri. Iri rutangika. Mundu no akoro a natural man na akoro a very successful businessman. Yes. No akoro a natural man, no akoro is a minister. No akoro a natural man, no akoro financial stability yake iko sawa sana. Yes. No natural man. To dhini wake there is no spirit of God manifestation. Utiri dhini waro wake because Morosiori he has never received the gospel. Yes. All right? Na mundu ucio maundu matura maundu maria mega maine na spiritual hariwe mwana katari urimu. Na mundu ucio no akore mundu ucio ni mundu wagio othoma ndiko akagio. Na maandiko. Ani ndu arathoma. Na no wage sense. Nyero meta wa science. Yes. Example aligo tiriri ati Jesus walked over the water. How? Moga ni science. Wow. Mundu ucio how? You see? How? Ati those who believe in Christ will be saved. You know how? Just by the mention of his name. Ati wako tayo Kristo le ni alama na ni kuhanoka. Mundu twelike ko ni kiuroiga. You know you are speaking nonsense. Ni makuheaga ugikorwo muhuthu muno spiritually. Yes. Roho no agutahe. Wega raithi muno. Ni raithi muno. To ni andu ogi muno. Ni andu makorwo mari ogi muno. No no igua mundu ucio somehow ni dead. It's a walking dead. Yes. Todo mundu ucio if as long as you don't have the spirit of God you are dead. You are dead alive. Ora nwanyita. Mundu uyu uri thini wake no akore mundu uri uteithagia ndu muno ni mundu charitable. Ena indo ne heaga andu indo ciake. Kwa tondu ndirathie ciarihire mwana wa mukristiano cukuru. You see? Anyita. Mundu ucio no ko ni mundu murathime muno ena mahiu ena indo ena influence. Mundu ucio nakorwo on a celebrity. Ati mundu ucio ahothagirwo nginya the companies. Kugathiriria products ciao. Mundu ucio ndakwira mundu ucio ni agiwaga no ahote gukorwo akiruta. In fact he is always bitter. Aligo ni kimoriga. Imundu ucio nginya na mundu atekanithini ahoerwo uguo aligo what is this? This is nonsense. This is nonsense. Niki ndo amareka. That's a natural man. Ugekona mundu wa muthemba ucio ni natural man. That's a natural man. Ni mundu uri otonaga hindia wira wa Ngai urarutwo ri onaga o uru waguo. Exactly. Aligo niki you see what is this? Yes. Niki ndo amareka. You see? Actually na 15 irauga atiriri mundu uria wina roho ni ahota gukura na fata wa maundu mothe no egutire mundu
ukimutwira ucio ni mundu ria wina roho. Yes. Wanyita mundu wina roho wa Ngai to the moment wetikira ni uhotaga gukurana. Exactly. Tondu kwa mukira Kristo kugatiriri mukira Kristo uri thini wa mandiko ma Ngai nduri ibuku ria Aroma 10 mwari wa 9 igatiriri ungigitikia na ngoro yaku ucoke umbure na kanua yaku ati Kristo ni mwathani. Okay? Ati ni akuire na akiriuka na agicoka kiambata kuri ithe na ikerego kine kwore kwa Ngai ithe ati ungigetikia uguo thini wa ngoro yaku you believe in Christ na ucoke umbure na kanua gaku mandiko mega atiriri ni wahonoka. Ni wahonoka. Ono ke role ati maundu maingi ala ati vega ati haro igati uhoero acha ado hoyagiro ndi tondu ari no formality tondu betikiti tagoro muhunjiri onokete ona nguciria andu mahoyagiro ni riri nigetha andu are marari hau mamenye uri urahanaga metikie nima. Exactly. Aivaki hau marika na muno hau emeriyo ugetikira andu megwitikia atia Kedi matulie ni formality but biblically hatira roigite no nginya muhunjia kohoe nigetha honoke marego kwete if you believe in your heart and confess with your own mouth because it is in believing wanyita that confession is made. Don't confess you do teteketi waba gwetekia nigetha kohata ko kuumbura undu ucio the moment wa umbura ri you will be saved. Wanyita no ru mundu uyu uretwo natural man ri ndakinyaniria hau tari akinya hau but he can be a professor he can be a successful accountant he can be a minister he can be a president no mundu ucio is a natural man. In simple terms natural man ni mundu uria utari wa receive the life of Christ in him. That's a natural man. Tori ke ora natural man Oto adireka thate. Igwaje rikira mama ina macio. Ndega toka mundu ungi. The carnal man. Ugo no kwa kuete buri tatha. The carnal man. Ni tori mundu mengi ona mundu eto natural. Na kegwire kindu gitanya kinya hau. Kuringana na maandiko. The natural man's end result. Kana hado hale mundu cio karia na mwakini. It is biblical. Na gione ibuku ria hinguru na rengire kihinguru na mareto magithomo na mundu uria ritwa riake ritari ibuku ni ria muoyo agekwa atia it is eternal damnation. Iyo niyo na watiri ucio tondu wa kwariria you do wiho it is written. It is written. No anyita it is written. So hindi ciothe ni guga ningio na mundu natural ndita kumeta sina tore mwete weta mundu sina hekara thikange weigaga ukona wetari mundu very righteous totally mwehia andi na mundu cio kumura na maitho mangi mariri magukumukodem ntokore muriu ukore mu maraya wajirie kumukodem ni by the way ofatie kuona magetha ofatie kuona the harvest to mother nigire tiriri thini wa mugunda wakwa ri magetha ni maingi ni aruti wira gutari magetha ni mai the moment ados Kristo metaga the harvest to na mundu ucio ri ena opportunity ya kuma from the natural man I get to the kingdom anyita no gimweta memwe ni kuwa ni ko tondu we have all fallen short of the grace of God. We have all fallen short of the grace of God. Kogo mundu zofati kumweta mundu mwehia kana mundu mwe kana mundu wa ngoma asa ufati kuona opportunity ya kunyita mundu ucio umuhe the gospel aigwa the gospel ifati ukire mundu zira fatara muno makeria it is the gospel ko Uhoro ita kwa the natural twareka ndati marigilia natural man atagisejia whether he was a charitable man kanari professor na thomete kinya randikitwo no education ahead kanari king kanari waunite thousands of acres of land na kahia thini that ni natural man. The end result ya mundu ucio ni eternal damnation. Na ni maandiko icio tinde tucie evangelical kana apostolic kana catholicism ocio mundu ma catholic ti mundu ma apostolic ti mundu ma ihi ucio no horo ria wiho wandike ndo mali mundu megi ma science na ke mundu macio mothe but that is what is written in the word of God. That's the end result ya mundu ucio. Mundu natural.
Reke tukiruke mundu gwitagwo Kano. the Kano man. The Kano man ri ari no ibuku ria Romans. Romans chapter 8 and verse 6, if I'm not wrong. Romans chapter 8 and verse 6. 8 verse 6. Rauga atiriri. Watho ni mwiri kurehage gikuo. Yes. Sorry. No watho ni roho kurehage muoyo na thayo. Ati he dina bere. Mundu ria wathagwo ni mwiri. Ari uthu na Ngai. Yes. Tondu ndathikagira watho wa Ngai. Ona ndangihota kwathikira. Inyanya kauga atiriri. Aria mathikagira miri yao matingihota gukenia Ngai. Yes. So sad. No inyue mutiathagwo ni miri yanyu, mwathagwo ni roho. Na kinya hau to ingira the spirit man. Yes, by the way. To get spirit man. Tukenda kubali horo mundu etagwo the Kano. The Kano man. All right? The Kano man ri. In fact the Kano man ni believer. Mwitikia. Ni mundu muhonoku. By the way Kano man ni mundu muhonoku. Nya honokire, he received the life of Christ. Ni andu aria makararagio horo na ni mauwe. Exactly. Mundu uyu ri ni mundu muhonoku. Yani ni etikiri the altar call, ni etikiri the gospel na agetikira ku receive the life of Christ. All right? Tondu we duri by the way ke jari yahujia. Na ujene mahetagia. Ni kwira mundu tiriri ati uka ohe Kristo mutulira waku. Ati come and give your life to Christ. Magitana altar call. That's an error. You have no life to give. What your life do you have? Didi. Wewe ni kiukia mwathani? Gutiri. Gakuna? Nikyo wina kyo gitari gya kuheo. Omye ndio mundu ceroka. Omye mundu ceroka ureta altar call negetha oke akenegere Kristo mutulira wake ri. That man is a natural man. Nuranyita uguo? Ni mundu obere utali na gospel, ni mundu mwi, ni mundu walking dead. So what life do you have to give to Christ? Gutiri. So what do? You come to Christ. Come to Christ and receive his life. Nuranyita? Uka kuri Kristo, wamukire his life. Then from there wamukire his life, the old man is gone. Yes. You are now a new being. Tuke mundu gemweru. Tuke mundu gemweru. Only from there, you dedicate your life now to Christ. That is the correct gospel. Yes. Not to Canada today. Come and give your life to Christ. Dule kidu wina kyo. What do you have? You have nothing. Todo already we natural. You are already natural man. What do you have? Dule kidu wina kyo. And Christ is life. In fact, wewe unakona life gani? Christ is life himself. Anakwambia come and receive my life. Nira boga Ngai ateithagia witeithiti. Yes, come and receive my life. Mundu uyu ri tomita the Kano man. Yes. In fact ni mundu believe ni believer, ni mundu we kiugo kia Ngai na akagetekia. Not the wrong bad thing about this man, ni ati he has never been transformed. Dari acenjio. Dari agaruruka through the word of God. Tondu etothe mete handu hau. Thini ibuku ria Roma 12 mwari wa keri gucia no tuthomera Roma 12. Roma 12. Mwari wa 2. Turari horo wa the Kano man. Ukihingura Kano man ni mundu uria ni ahonokete, mundu ucio ni believer, ni etikitie the gospel. No he kindu kimwe atekire. He has never been changed. 12 muhari wa 2. Yes. Rego agatiriri. Tigagai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi. Yes. Rekei Ngai agarure mwiciririe wanyu. Nigetha muhotage kumenya wendi wake. Niguo muhotage gukurana maundu maria mega. Maria mamukenagia na makinyaniru. Exactly. Yes. Nwanyita. Tigagai kuhona maundu ma guku thi. In fact, Uhoro ndarageria natural man. Na Uhoro akeria arageria a Kano man. Arageria mundu already witikite gospel. No aramira atiri tigagai. Aigata hau tigagai. Ndakoro ndehera. Do not be do not be conformed of the things of the world. Yes. But ye be transformed by the renewal of your mind. All right? The moment keguire
Mundu thini wa rugendo rwa salvation ri acemanagira maundu ma meri. Kindu kia mbere ku deal na sinful nature. Then from there ukaja ku deal with the flesh. Mwiri. The flesh na wedi wa mwiri. Koguo ri, the moment you receive Christ in your life, you receive life of Christ in your life, already no adi na story of sinfulness. You are no longer called a sinner, by the way. Yes. The moment you receive Christ, all things are new. The old man is gone. By faith. By faith. You believe so. Todo gutire kindu kirutaruta thini waku. Emotions yaku ciri oho. No we. Muonera wakwa mundu uri oho. No we. No wari gutire kindu kiarutwa actually. You know. Salvation is a gift that God gives us. It's a gift. In fact, you wamukira Kristo ri, you have received the righteousness of God. Todo Jesus Christ is the righteousness of God. Anita. So when you receive Christ in your life, automatically by faith you become righteous. Yes. Anita. You're not sinful now. No atuika a believer. Mundu gemwero. Atuka mundu gemwero. Don't handle natural. No, you from the natural man. Why get now the carnal man? Carnal man. Anita. Carnal man is believer goda kwira. Yes. Ni mohonoku. No, ndari atuika transformed by the renewal of his mind. Yes. Kune kindo kimwe. Yes. Kogu mundu uyu ri ekaga maundu maria ekaga ario natural man. Nganyita Ma mwiri. aragio the same. A behave the same. Na bothe kana mano akora anybody. Na akora ginya bishop na ne kano. Ni mwiri. Ni mwiri umwala. Ni mwiri. Ndari hota gutoria. Ndari hota the self. Gutoria mwiri wa. Mwiri wake ndari hota gutoria mwiri wake. Niguo mwathaga. Ucio niguo mwathaga. Na the only thing mundu cio ngota gutoria mwiri wake ni through the word of God. Yes. Ona ti prophecy. Ona ti prophecy, ona ti mundu cio ti counseling. Gutire kindu kingota guteithia mundu ucio until you subject that person to the ministry of the word of God. To kigo kia Ngai ni mai matharagia, mathambagia. No anyita. We mbuzi ri. We maita maigana? Maita matatu. We netha wetwo kaburi Daniel. We na andu atatu. We na the spirit you. We na the roho, we na roho. All right? We na the soul. Soul ni weraga emotions, feelings, royo tu amatu amaku, uria waragia from the abundance of the heart, the mouth speaketh, the mouth speaketh more than the soul. Yes. Then kwenda the physical now the body. No anyita. Na kindu kiria giothe getekanirio ni soul nikio cingi ciathikagira. Ode. Yoranyita. Koguo the spirit you mwiri guo wonaga maitho wana muonaga kindu. Yoranyita. Maga set the signal to the soul. And the soul now sends the signal to the spirit. Ngona mundu ruta wira. Aro akwa kwira atiriri. Tiga wiko uguo ti wega. Teko guo ti wega. Tiga weko uguo ni ukuona thina thutha-ini. So igacokia information yo kuri mwiri. Mwiri ukigati gaka iritu asa kadigutiga. Gaka ni kagira muno. Kindu giki kia mundu ndingitiga ni ngukioya. Ini kaka besi cia kambuni no ni nguoya. No anyita. Ni metho monire. Na mwiriria magia thini waku. Then metekanaria na the feelings yaku. Ugathikira mwiri. Na roho wa Ngai ndari bunjo. Na roho wa Ngai ndari ndangenganaga. Mutingicindanira. Fakti aikara uguo. Agakireka wiki atia. Akakiyeherera. Na reke nguire. Tondu ona tukutia na matoni matwengecaga. Roho wa Ngai ndari bunjo. Ndari. Uranyita. Roho wa Ngai ndari ndathirite mundu. Ni thayu. Ndari bunjo. Ndari giko. Uranyita. Ungikiro uguo. Na niwe weheraga. Aigue mundu akwira ati roho wa Ngai aranjiririe nguire wikio nawe ko ni ukua. That is not the spirit of God. Uranyita. Ucio ti spirit ya Ngai. Exactly. Roho wa Ngai ni mwendani. In fact, the fruit of the Holy Spirit is love. Yes. It is the fruit. Utuwema.
isigi ciothe nĩ rĩrĩ nĩ tũtributary. Yes. In fact maandĩko mega atĩrĩrĩ the spirit of I mean the fruit, not fruits. Yes. Fruit of the Holy Spirit is love. Ranyita. Maũndũ mangĩ kindness, maũndũ mangĩ mothe marehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mothe maimĩte wendo-inĩ. Gũtuĩka kind, humility, you know, the self control, all those marehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the love. Ranyita. So andũ aya rĩ mebata gwakano mani rĩ tombe tũrekane atĩrĩ kĩndũ kĩa mbere atĩ andũ aya matimbaratuka transformed by the renewal of their mind. Yes. Through the word of God. Yes. Number 2 ngero komya mundu kano man. Andũ aya matire must submit to the lordship of the Holy Spirit. Andũ aya marekirie gwathwo nĩ roho because matienda maũndũ matuke disrupted. To roho aje gwatha, roho aje gutongoria nĩ ku disrupt maũndũ maingĩ no maku. Ona nĩ umenyagwo muno. Tondũ maũndũ maku nĩ makoragwo nĩ uko nĩ mĩbango mĩingĩ. Maandĩko mega atĩrĩ from there are so many plans in man's heart. No, the will of God prevails. Yes. So Holy Spirit agĩgũtongoria all lead according to the will of God. Na wewe na plans yaku gogo ndũngĩenda handũ gutuka disrupted. So ni kĩndũ andũ aingĩ metagwo kano. Na naho tũrĩ aingĩ naho tũrĩ actually. Naho tũrĩ. Including myself. Because still have anger. Eko ni uturagia nguro na ruo rwa kura ngoro thĩinĩ waku. Eko gũtiũndũ tangiuga but you are still carnal. Yes. Nĩ ũrabatara gũtuĩka subjected. Mũndũ ũcio ndũngĩmeka counseling. Mũndũ ũcio ndũngĩmeka deliverance. Mũndũ ũcio abataraga gũtuĩka subjected to the ministry of the word of God. Yes. Kĩndũ kĩngĩ mũcenjia. Yes. The more he hears the word of God, the more the spirit man becomes strong. And the more ahotaga gũtoria mwĩrĩ. Tondũ mwĩrĩ na roho itũraga bara. Tondũ mwĩrĩ wendaga maya ma gũkũ, no gake roho enda ma igũrũ. Koguo definitely nĩ ku disrupt maũndũ maku maingĩ mũno nĩgetha kũiga raini. Nĩ ũranyita. You can imagine sasa uge nĩranekerera roho wake mũtũrĩre waku na roho na kanitha mũno na makiri ma andũ 3,000. But according to the Holy Spirit, it was not his will. So what does that mean? Nĩ kũiga kanitha ũcio na heria cirika ciothe akomborere ngaje gũkũmba werũ. Yes. Ora tiende kana magenda kaundu kau. Wendi wake rĩu ũhinge. Rĩu ndingi matũtingĩenda kaundu kau geke atĩa. Gekike. Kaundu kau karo gekike. Wanyita. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Andũ makome carnally minded and they live to self. Andũ acio matũrĩte yani metikĩtie o wenyewe. They live to self matimata kũraga mwĩrĩ ũyũ. Okay? Na matũra meriragĩria maũndũ ma mwĩrĩ. So metagwo the carnal man. Yes. Alika atukire honoku. Mathagwo nĩ mwĩrĩ. Exactly. Nĩ ũndũ honoku ndo cio. Then ũndũ ũngĩ makona kĩũtũko the consistent misrepresentation of the body of Christ. Consistent misrepresentation. Ati mũndũ ũcio wamwona ndonaga Kristo. Nĩ mũhonoku, nĩ mũthikabu, na wamũrora na mĩtugo yake na mĩkĩre yake mũndũ ũcio ndarĩ handũ mekonainie. In fact andũ nĩo makũririkanagia nĩ mũhonoku. Oikai. Ndũririkanaga akithie mbuzi ndukoe mũhonoku. Nĩ wagweta ciugo icio mũthuri na wagweta ciugo icio ma Ngai. Nĩ wakorwo hau. Ukimuteme. Nĩ wakorwo hau Ngai. You don't even remember you are born again. Ni andũ makũthitũraga makwĩra atĩ na mũndũ ũcio nĩtikoe mũhonoku. Ati ũkĩarĩria ũkauga kanua nĩ ikahu. Na githĩ mũndũ ũcio ti pastor. Na githĩ mũndũ ũcio ti bishop. Nĩ weka maũndũ macio. Because his mind bado iko carnal. Yes. Iko carnal. Yes. Na tukirekereria. Yes. Maandĩko makigatirĩrĩ, ti maandĩko mine makigatirĩrĩ. Andũ acio rĩ metagwo the carnal mind rĩ makorwo me babes, makorwo me ciana. They are babes as far as kingdom is concerned. They are babes. Na o ta ũrĩa mũciari atangĩhe mwana nyama. Nĩ ũranyita. Mũndũ ũcio ndabataraga irio nyũmũ. Nĩguo maandĩko maigaga. Tondũ irio nyũmũ nĩ cia andũ arĩa spiritually mature. No andũ arĩa babes mabataraga the word. Okay, they are still babes. So, Madam Paul Pigate, they should yearn for milk of the word of God. Iria. Arasa matiene mago tauka nyama. Matikinya ni irikiro icio. Mekunene muno. Mekundu kuraihu muno. Mekundu kuraihu muno. Na mundu ucio uti undu ngimuteithia tiga omo subject to the ministry of the word of God. Yes. Todo the word of God
no kio kindu kiria kingihota gukugarura because it is water. Yes, it is water. Turarekanire the moment we receive Christ hindi gitware ha nawe ni hota guguteithia slowly by slowly. To salvation ni kajani okay hota kuraga mwiri uyu ni uguthianga ni uguthianga no ekigwa mundu akwira ati ni umaga mwiri ni ati ni imaga mwiri ni uguo ati hindi ukigwa mundu akwira ati ni ati mwatiga mwiri wake haha twina haha agakoma ati roho wake wi kinyata ati ko hera aru ne haha ucio ni roho wa demon ucio ti roho wa Ngai. Roho wa Ngai darutaga wira uguo acha ati utike disconnected macio ni maheni utike disconnected no roho wa Ngai no na kegwire andu aria kana andu aria toka horo wa spirit ndi kwira horo ucio ti andu aria maragia na thiomi acha ti andu aria mona visions acha ti andu aria marehagirwo yundo na yoto acha the spirit man that's not the spirit man apanga kuro spirit man ko hana atia hajita the moment wambiriria gutwika we na lordship ya roho mutheru wa Ngai tino gutongoragia ati nothing you can do without the Holy Spirit. Ndio kindu gya kutangiruta utigidia kutangineana as long as the Holy Spirit has spoken has said nwanyita he mutumia wajire athiwo ni roho wa Ngai akirwo give all those cars in your yard na ne hamwira aigwa fiu no wa Ngai. That's what she did, but limited from there maisha kama kisajia na today ngiyo muthi uyu ndari acoka thi ende kwa karongo kau. It's a very good testimony. Athira ndukanithina ke mathiite handu kuhoya mathite utora muthi wake akahunjie akineana muthi wake akuite taithi ya ngiri 60 no mathi nigetha Ngai ri amonekanire at least atora muthi wake akahunjie nigetha along the way ri ni mendaga mbeca cia kuri aruti a wira thini wa kambuni yao na macoke mone at least tufita gutwathia kambuni na mbere no thuwe na mbere mari na milioni ino imwe thini wa bengi yao account joint na kwa December na ndo mahujage Sunday na ndo mathia leave ya week Christmas on Thursday no makihoya kanitha-ini ucio mathiete ri maiguire mutumia ake akigwa roho wa Ngai akimwira atiri give that 1 million here ne disruption we thire we no fago ari icio ngerereke no roho Ngai akwira atiri give that 1 million here andamya muthuru ake no kutana ngiri 60 ndekumenyete no akirigwo uari gotiriri muthuru wake gukuo horo ucio atia na kyagwire if you want to know the Holy Spirit of God ereria muthuru wake ndakararirie torori muthuru wake ni mucugurikire roho already ni heto conviction iyo koguo amuri atiri nyina angalia tondu aragerio kaingi horo ucio ni gutugwika muthuru ndio kuhujia kiuga mutumia wake ndio kujirite na no nyindi okiuge mutumia wake kiugo ria roho Ngai yake mwirire nona kiriro kiria mutumia ucio akihoya onaga in the spiritual akionie physical oni athuri kanitha magwirio the makajia kurira niwe niki kanitha ucio mandi maroka tribunal ni maunganitie madrinite to harambe ginya makara thimo kagutahwo kanitha na kiwanja na maana thirwa milioni iyo imwe tu koguo mandi tha ithano maroka tribunal haria town nigetha mathima submit magene maana yana kanitha ukio igwo thi na kiwanja gethi riwo mutumia mena ati maroke nigetha marekere cikemeri sirute ndi ndirabatia yandiki maringa go mundu mereka maringa thogithini athuri kanitha thogithini mundu meri mathia atakurahe ona matete marikeria kumera thank you magitengera nigetha makinye tondu bimegene mona mbeca 1 million mutumia ucio macoka muciĩ na muthuri wake mathire kororana riu ri yokiari irio twike atia no Ngai ni arona twike atia ni yui mathi wake karogo na kaimero akate karata imero ugu akarora goko na tiro aroka Ngai karigo riu ri akarora nyina murio kiakamuri atiri na no ari gio kweli hado hari utheri kweli kama yendo kamake God will do it. Yes. No na Wednesday muthuru wake wakihute to browse go to imero twake uguo akorire besa aid besa uteithio mapraite 10 years ago miaka 10 yako na true story miaka 10 thiru na merirwo aya moyo ne athie thuru imero-ini na makero what they want o marabatarania ari no account yake na mekirio besa na ma guarantee ro besa icio ni USAID no na banchi ya bere wikirio guo
mere to magene na account ri by that kenda ni uko sigitio maikerio 100 million aigua million story true story 100 million muthiru tumio cia guireria gamba to thibitani kumaka yoko million imwe Wednesday yaro no roga ruta Wednesday roga timuri nguru asa Wednesday believe you me my 100 million ngimuria tiriri ne mutiruga million ni thirikari tondu thirikari bici 100 million ngigira ni imatia kwa million ha otimuroririe otimundu amuri bici ngira ati aciauma ku gutikocha hihi bengi ya Central Bank yake ona ukiona niki ni USAID matikitira makia na kambuni yake ya microfinance ako hake abu etagwo Powdep hake abu ko etagwo Powdep believe you me that's how spirit of God works marihirwo 100% 100% imagine ni ndo akohonokia haria 100% muthiru cia mutumia nona mucie wake ongethie gutiri gari nini ni magombe maviit mutumia kamundu akatia nene etagwo Chrysler eno gari no dai etagwo atia Bartley icio nese na igire tu na meka mucie munene ngeya mweri you always be top there tondu nigetha utuike ngeya kwihoke nginya kwihokere thiri ciake kuo ndingi matingeta disruption ndo weka ona welio nene milioni eno gani aria ndungenda disruption not on tuyo ni ararirwo kigone kia ngai na kamenya kuigua roho muno kumya mwendito munini ona hika ndatigire ndo cio so this kind of man did the disruption all right nekia toraga carnally minded and that is where most of us to so many saved Christians they believe in Lord Jesus Christ but hawajai kubali kukua conformed by the renewal of their mind but we are still carnal and unless we are subjected to the word kiko getorere gitucenjie tora mundu anywa johi ahonoka ruga ne natiga view natiga johi view nginya ukabia kugea na kinyiria ke ndo maranywa na watoraga kumenyuaga mundu murora glorifyaga wabagia kumanyarara but as long as you still carnal ulithara giado na tali undu uliruma na ndo na tali undu nikyo ginya kanini nokoraga ni asha cina matiranderia no ni ahonoku ranyita mukihoya hari wona ginya mundu mutianagiria ahoire areko ikini ahoire arikirite na that person yake mau ndange kwira imwega mundu carnal ni mundu carnally minded mundu se mesiria make ni always matiri masenjia ranyita utoli horodo ya the natural man yes and the carnal man yes not only mundu maingi muno macio makana matuka matindika hede yengi no ni wega mundu yorie tiri mbuzi where exactly are you yes are you natural man or a carnally minded man na haha ni hoturi ona hakana tu au ni hoturi kaino tuteithirie icio ni ciugo cia bata muno yes akegwire ni ukoragwo ukinjariria na ndomenyaga icio ni ciugo cia bata muno tondu gikundi kiu ni kinene ya kano gikundi kinene muno na ni andu aria gutiri undu matoi na actually guciria Nairobi ikoragwo na kano theri ndi kano theri ya kumwiro waga kwiro na toka na to Nairobi gicunji kinene kia thiri ni kano they are kano stay kano minded and to be carnally minded malikuwa to it is death it is death no wega riri no wega sometimes kumenyaga maundu mangi tondu kumenya maundu mangi ni matumaga mundu ohige yes uhoro ucio watariria ti muhuthu ugiciria ni undu munene muno tondu mwiroreri witu ni akumenya hari arugamite thini wa ndo aciari na mutikari no tuga hindu igi tukoka kori uhoro wa mundu the spirit man yes ugu Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ni tondu wa gututhikiriria ona gutwirorera na no ngene muno ni andu aria marathi na mbere na gutuhurira thimu na aria makenaga ni ithui twina muthuri ugwitwo Patrick kana Kongowea Mswahili ni oriaga ni tondu wa mahinda waitu na mathaa Ngai witu amurathime muno na no wega mundu amenye arugamire ha we kano we mundu natural na no igua definitely mundu natural utagicenjia the end result wa jehanamu hau hatiro dogo utiramakania we hatiro dogo
Uguo hindi wega tukoka kori horo wa mundu spiritual. Yes. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ni gutuhe namba yaku ya thimu. Kabisa. Ni no tukene muno. Ndakena onani ona mundu matwaragia ri. Mundu githikire tu oya ciugo igiri ithatu ri. Na mamuteithie na njira nene muno. Very true. Namba yaku ya thimu ni 0712 045 630. 630. Yes. 0712 045 630. Natuika tukiranagiria. Yes. Tukaria maundu maya. We are here to twenda na guteithia mundu ratwirorera. Nigetha nake athie na mbere. Oguo turathie na mbere tugistage ni kiugo kia Ngai. The more. In fact, the more you hear the word of God, niguo thia na mbere ukinyaraga mehia. Yes. Unyaraga mehia biu. Niguo. Ona ukorari na maundu maya uigua jana yako rathimo kaigua njira yokira ukahauka. Ona ni urugwathagwo ni mwiri. Yes. Kwaja gukugimara. Uragwo ni mwiri riki. That's it. Kaya murathime. 0723 023 684 niyo namba ya mitambo yandikio kiigaga na Ngai witu amurathime. Asanteni sana.